akorirwo Kenya 1 yes apostle Ibru wa Kayore bugafa birabo teketea na mote toka ukipiga duri toka ukilia haleluya ndio ndio hivi marabulishi yake ndio kiruka ndio wega ba haleluya madhani roho kumi mno amen kora yako haina dhayo amen na nikushukuria madhani gatho ni tondo agutuhi ida ringi ria gushamania guku ndio sio we actually don't take it for granted sio na ndio meto geithi nyingi mno kuri na andu maraguthikiriria na ni mafuataga nguraro cia muturire na ni maruga ni urutaga wira mwega ni tondu mundu ni ageragira situation agishiria eika no hidire mundu ta a senior bishop eguka akareza rugano rwake ni tukuigua we are so much encouraged sure sure tutire eika niguo ni ndatumugeithi nyingi muno ni arata akwa kanitha na family yakwa na ngai witu arokurathi ndasi amukira asante sana ani jiru ni nathare dali zinoka kugeithi ni dali ithika amen ninatiga na irabu yokirite thank you yes nuri mudu wa ngai watu tigireire handu watu nyitithirie ugituiga handu iguru niguo kuringana na urutani wa deliverance na kiyo kiria gya kuheta kya deliverance yes na ni ndo kugira ginya he mudu wa kwirire we ukage gutwira uguo maita maingi ginya ukije no igwa ukige tuyo uguo maita maingi tondu ni ni ndire tigirite deliverance na ndona gati undu wa ma na uni da igwa he no ndu riu ndire da gukunengera kiharo akuriyo Kenya wanze nigetha utuhe uhoro wa deliverance na mwa twarana na Jesu no hari mukinya nitie na ndu Jesu Kristo augire atiriri ni mukamenya ma na yoma ni kamukura na utana menyama ziri ya gukurwo ri ni kumenyama ni tondu ni kuri na mirimu mundu arwaraga igathi thibitari na ikahona no ni kuri na murimu uregaga dawa utana me utangi menyama ya murimu ucio ndungiona kihonia umuthi kwenda twariririe maundu maria matumaga kana maundu maria mangituma mundu agwatwo ni roho muru tutanoka kumare kwa roho yomururi niki kingituma mu Kristo kana mundu wothe muciare akorwo ati thiini wake nigukona element ya maroho nigetha tukimenya niki turarwa nakio weekend riu ni tukorwo twina know-how at uria urenda twanjie haria roho wingiragira uria muru ngwenda twambiririe riu kuria kia benefit uria roho yomuru wingiraga ona nini ngwenda kuigua haleluya ndigati hale mundu agire da tu ukoraga kirute tuwe no ikiraga no ikiraga na ciukaga ate ngwenda gatori atiriri ngoku he example na kiharo kia ndege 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 uba kundu gutari kuharirie ni turi matura maingi no ndege yuba handu hetagwo airport so theini wa muturire wa mundu no ube a certain realm yako attract diamond jokereri ndege no tuonaga ikiurura guku itindaga yururite o nginya hara eri ona landing so the problem is the landing of spirits theina ni landing ya maroho haria meguka riu mundu no akorwo in ariam iki attract theini wake landing ya roho ni tondu roho ndukaga kwi mwiri roho ukaga kwi roho wa mundu ni kuri na uthamaki wa ngai ni korwo tumana ihinda kutuikani theini ni ngia gucorera bodi danieli arauga atiriri ni ndonire kioneki ndona kioneki giki-ri malaika wa ngai agiuka akinjira uikarite matuku 21 wihingite kuria irio niwe kengwire danieli kuma o muthenya uria wambiriirie kuhoya muthenya ucio niguo waiguirwo na anja yaku ngiheo ngurehere no ndauma kwa ngai that is the kingdom of heaven ni ndokire riamu-inĩ ĩtagwo the spiritual riamu na kũu nĩkuo ndagwatirwo mĩgwate thĩ ya kĩroho thĩ ĩyo ya kĩroho nĩho ndagwatirwo mĩgwate danieli na ndĩmĩgwate-inĩ ĩyo-rĩ no mikaeli wahotire gũka kũndeithia akĩndekereria nĩgetha rĩu njũke kũrĩ we there is the king nĩ kũrĩ na ũthamaki wa ngai ũthamaki wa roho the spirit of man na the body nĩ ngwenda hau hanũtwo wega nĩ kũrĩ the kingdom of heaven
kuma hau, the spiritual realm. Kuma the spiritual realm, it is the spirit of man. Roho wa mundu. Wow. Kuma kwe roho wa mundu, ni utokaga kwe the body. Todo mwere uriaktaga, kuligana na kiria githini wa roho. Metroni then. O controlla guone roho. Mwere o controlla guone roho. Wow. Mwere uyo wanaja o controlla guone kiria githini. So kiria githini kigikorwo gikiuri. Kogwo mwere wanaja kuruta results juru. Nikio betro aruga atiriri. Kiria githini uyo githini witu ni munene ukira uya wi ja withini wathi ni tondu kiria githini wa mundu ni kio kirulaga ni kio kimutongoragio gutari muti kiria gigwikika. Wow. So it is good for us to understand that demons sigio kadhini waku itikoragwo na thina wa mwiri sigiraga thini wa spirit no ikotoraga mwiri oka develop symptoms siko hana cancer oka develop symptoms siko hana blood pressure mwiri uyo oka react symptoms sira hana diabetes no na wathie wathie thibitari dagitari egukwira urwarite pressure tondu kuringana na mwiri uria wa react wina pressure no ti agukuthi tondu kone agukuthi batie kuheo dawa ehone ehone ndio kana turaigitha kiraru kirehaga kiatraktaga demons ishi ni iriko ngwambiriria na our families number 3 number 1 twaciarirwo gwi family ciina magongona matiganite ni kuri na families ciciarĩtwo na magongona ma devil worshippers ni kuri na na cia na family tuciarirwo kwĩ na magongona aciarĩtwo ni marongoririe arogi waganga na wachawi so wewe to thini wa family teyo no koro most likely no attract the demons agukuha tondu one kigongona maundu matatu hinya wa rĩtwa rĩaku number 2 the source uria umire na number 3 generational curses mbaya nimo maundu maria magumagira mundu the first stage kuma kwao kugigikorwo rĩtwa rĩrĩa wĩtĩtwo nĩ rĩtwa rĩra attract ũru ona ũngĩthiĩ kũ ndũkona wega hau nĩho atungatĩri ta senior bishop matwĩraga mwĩrutĩre magongona magũtigithũkania na rĩtwa rĩanyu I know of my uncle nokĩ ndikamũgwete rĩtwa nĩ kũrĩ na mũndũ ũcemanagia is a good man nĩ mwega ena kĩoneki no etagwo mũrĩu mũndũ ũcio ona ũngĩka atĩa atetigithũkanie na hinya wa rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo mũrĩu nĩ rĩatraktaga njohi nĩ tũraiguithania na twagweta ũhoro wa hinya wa ngambĩrĩria the first stage hinya wa rĩtwa rĩa mũndũ number 2 waciarirwo nĩ a the source ũrĩa waumire waumire kũ tũiguaga athuri agĩkũyũ ta rĩu korwo nĩ niĩ ngiuga niĩ nĩtagwo Iburahĩmu Karanja ndĩ mũcera wa mbara ya mĩano marika merĩ ma wathani nĩ wa nyũngũ maina nĩ baba maina nĩ baba nĩ kũraringana the spiritual realm umĩte foundation-inĩ rĩu paulo arauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka mũthingi igũrũ rĩa mũthingi ũrĩa ũngĩ exactly ngai akĩra Gideon you are a good man no nyende gũkũhũthĩra no thi ũmomore kĩgongona gĩa thoguo kĩu nĩkĩo kĩngĩgiria nĩ ngũthamakĩre ona wĩ mwega ona wĩ mwega there are people who have potential my senior no madhabahu maciane makũrĩa maumire tareke ngũteithie niĩ baba ũrĩa mũnjiarire arutaga wĩra wa mũjengo fundi wa moko that do drag her knee ni getha tondu ndakwira horo wa kuri kini kwenda gikwi niye baba uri ujiarite arutaga wira wa mujengo mami uri ujiarite tukirero aturira na kuhurira atumia nguo so ndirona mundu ucio agithoma githomo kiega ona muikarire ri ndirona mundu ucio agikara muikarire mwega riu ni getha ru aspire gugatuika akurino Kenya one atĩrĩtwo rĩ nĩ rĩragwetwo Kenya ng'ima gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũĩrĩ kwahũthĩkire maũndũ maya
nigetha onine foundations ishi magongona maya ati mwathani nyumete kundu kwina thina nyumete kuna aciari mena thina no niye ni ngwenda kana matukie nituraiguthani mundu wa ngai tuiguthani fiu tuahera rikwi foundations mundu ni akwiceka uria ritwa ria konyitagwo atia uria wetitwo niye ri ahanaga atia tuthie number two number two tukwari uhoro wa relationships the husband andå arä a mona cemania nao na njä ra ya kä wendo andå arä a mona tångana nao mwathani arå gatä rä rä thä inä wa kä ambä rä ria må ndå rå me nä agatiga ithe na nyina magwatanio na må tumia wake othe matuä ke kä ndå kä mwe andå arä othe mwana tångana nao na njä ra ya kä wendo you shared what we call soul ties that's true soul ties rä u ona tå tä rarä ria å horo wa thakame ya jesu twaragiria we andå arä othe mwana korwo nao na ndåå cia kä wendo andå arä othe mwana thiä nao kå ruga keki ya wendo andå acio he kä ndå mwa transactire thä inä wa thä ya kä roho agigutigira nake agigutigira njoji wa jara uga te he wa kuire ti kenu duo ga kenu tigira gitigia that is what is it you can no no murwe na no turwe na kyo no fact na the truth is he dira mwari ya keki ya wendo you share 50 50 na nakyo heragwo ni mwatuika kindu kimwe sitagwo soul ties mathina ma andå arä å gä korwa na må ndå agakwä ra nä twatiganie na må thuri wakwa no å tukå rä hena mbica yokaga ya må ndå rme å hana må thuri wakwa tå geka nake gä ko kä a kä wendo na tå karä kia no kä ra agakora nä guo hauma må ndå na okä ra agakora mwä rä yå nä waruta indo iria å rutaga wä ri ya mwä-inä ya wendo må ndå å cio ona å ngä tå ra kä hiko kä rä arä na ä rä arä gä tingä tå ra na watu ni vizuri wajue deliverance sio kutoa mapepo na kugaragara that is one form ile ni one form ya kuruta kugukira ndo matoraga kanitha ime na ni ashirika kwa ndo mokaga kanitha na guti matiri mago muthenya ono omwe na ni monaga arenge makigwa na ni monaga andu arenge makigwa na makiugiriria na makiugiriria na rike ni mama nyitana mundu ucio ndare yakwa mwana ke mundu ucio gakora atiriri we ndanagwa no nä oka kä gongona-inä na mathabahu kwä ra mchungaji foundation yakwa nä njå ru nä ndoka na mbahaca nä igongona hoera kwamå hoera na ngai agathiä kamå cenjeria må tå rä so deliverance ä no tå gwä karä ä koragwo ä manifestation at the holy spirit is at work in that place na nä kä o kå igua ngomaitinagia na kä å ndå ya gå ikara ta ä ra andå atä ta ä ra må ndå å yå atä rä rä akå he mbica ya maita marä a ana rota agä thio nake akwä re nä å må kagä ra agä kwä ra itha nä må ndå thiri å guo ndamwä rirä ria cnji kwä ra andå makwä riragä ria å guo hana å guo thiä te kande ä ro nä kwa kande ä ro kana å ngä raingå rä a tv akaga toro tu kana ngai ngura tv mudu cio ni athuka na utuku ri gugoka roho ri hananitie na akora ni cfg dioka uri dioka ri wore na akerekeria little did you know atewe ni maroho moru makoma na mudu cio ke hiko itikiruma ona akiendaga ndarä ndåå ya kä wendo angä thiä na må ndå me å ngä rå me gå tirä ndåå ya kä wendo angä thiä nayo ä rå me nä tondå thä inä wake nä kå rä na må thuri wa kä roho gå ikaraga kå kå nä gwake nä tå makwä ndå gå inä cia kä wenda tå thiä ndå å cio wangä wa gatatå tå thiä å ndå å cio å ngä wa gatatå na mathani aratå teithia nä getha tå hote gå kä menya å ndå wa gatatå nä kå rä a twandä kä two wä ra kå rä a må ndå arutaga wä ra kungikorwo hena mundu okire ndimuhoere kanitha-ini akinjira kambuni yao o mwaka ni gukuaga ndereba na makoo mekite pati ino pati ya kuhika mwaka iyo mangika ni merigagirira ni hari na umwe wao urithie tukimuhoera ri
kumuhoera. Isha dimo shari dini wa kia shikuga. Izi ni zitu rutaka magogo na mashini zitu madakite vira. Na kabu ni ya driver ga. Todo bodo shio. Gwae kesi ya bodo nguheriria muno. Au miragoko. Agithi Saudi Arabia. Na Qatar. Na furori maya madhi yago. Agithi ya kiruta vira. Miaka eri. Na adora meja wa furori Saudi Arabia. Muzi kiriria drauga. Mudusho oka zuwa 2 years. Kira yove a investire. Na besa isio. Yove. Yedira. Yiteka. Na dika na sinia bisho pala sema ni la kese sta isio. Yove yiteka. Na mudusho age koro e desperate in a way that. Gutiri ndu atagika ashoke kugitoka kera kya mwandikite okani dai nege muhoera ri taimo mesho shugira tiriri izwe adore moka gututira bera Saudi Arabia tumatuaga ngombo shito kene kyo gitumia te gutiri shiriki ya mundu ria woka furi wito agite ideria nayo na tuendaga mashoke moka dalike oke mwera kikimuria jira urotaga akijalinda taga na boso wako akijita kuria a kuria adikito kuria adikito kurionete besa kurionete besa na besa sio oka na sio kuburi ne I invest na sio utire utire kitu kimbile so Mungu tu atusaidie nigeza adore marathi kuruta wira nja wa bururi kana kure guthe marathi kuruta mawira ni kure na andu marutaga wira na gutiri cingi mateithagia mundu aturite wira uyu miaka haku 10 no gutiri kindu angikuonia kamuthuguiti ni gya kuria na gya kunywa na gya kuihupa gutiri undu ungi angika apart from that undu ucio ungi ni makanitha uyo no kuna kanitha itaratungata na roho wa ngai nigucio it is there in the public domain na uhoro ucio uri urigite kanitha muno na atungatiri aria turatungata na roho wa ngai ni ngwihoya andu aya marathikiriria tahoyai ngai amuhe kindu twitaga discerning spirit sure akorwo no herwo twinaga atiri Wira ehinya nigukurana rorea wama na omuru uhuru ngifuthia kanitha wothe uharagane otuike mukuo roho umite kuri Jehova nigucokeria ucokagiriria na roho muru unjaga O mundu mundu na jira yake tikanitha yothe mushirika wewe hau itungataga na roho wa ngai jitikire juga tiriri ngai ndokaga ni tondu wa structure uka kwa ngai ndokaga ni tondu wa structure structure ni kinyumba kine mekire mwakite kinyumba kine ne kana kinyumba kinini ngai ndokaga ni tondu wa structure ngai okaga ni tondu kuu thiini kwina mundu wina roho wake ndatugire ha Saturday kuria guothe Jesu athiaga augire mari uthamaki wa ngai okay uthamaki ucio woka Para que cuando me decía así, ya. Ok, no hay idioma de Joe Modia. Joe Modia. ¿Qué quiere decir Camulo? Ah, le he querido una hora de arte. De Guimana, Fasa Nio Mono, le he querido una corino que ya van. Le he querido mono, mono, mono. Gayoro, eso. Luca Idano, Mohari, y Kulina Muguaja, ha de que tu atrevi. Namatu, como ha sido, Wikina, atemovi, un manecurutana, arutanaga. Nariri, hagikorwo ya farisayo na arutani arawaro wa ngai arĩa moimĩte matũũra mothe ma Galili na Judea ona Jerusalemu maikaire thĩ o hakuhĩ na hau arĩ naguo hinya wa Mwathani warĩ nake nĩguo ahonanie the kingdom of God ũkaga kwĩna mũndũ wa kũ-attract ũgĩthoma thĩinĩ wa mbuku ya First Samuel Samari wa mbere muhari wa inya cuga cia ngai ciuga atĩ na ndigũthoma atĩ aisiraeli magĩkĩgĩa mbara na afilisti magĩthiĩ mũthenya wa mbere makĩhuhio
Israel magicoka kwa wa makiuria ngai watorekereria niki wagitoreana niki mwathani hindi yo ri ngai acirire njira ya kunina ihe ihe cia muthuri uyu mura mutungatiri ugwitwo eri magicoka ni akeri makihuro nitaregata tori makiuga reke tuthie na ithanduku ya mathani kuria uhoti wa ngai hari uhoti wa ngai waikaraga makiuga ni tukue ithanduku ya mathani tuthi narĩo mbara if you worship anything apart from God it becomes your idol magithi na ithanduku ya mathani ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mena ithanduku rĩu rĩa mathani rĩ nĩguo makuire aingĩ magĩtandĩkwo ũkĩra ona ũrĩa matarĩ na ithanduku rĩa ngai rĩa mathani ngai ndokaga nĩ tondũ wa structure ngai okaga nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũu ngai aromũteithia ciĩ ciana citũ ngai amũhe discerning spirit roho wa gũkũrana roho ũrĩa mwega na roho ũrĩa mũũru nĩ tondũ ciugo cia ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rwa mũkũrũ nĩ rũrũ rũrauga atĩ wĩra wĩ hinya nĩ gũkũrana atĩ kĩama gĩkĩ kĩaringwo na roho ũtarĩ wa ngai nakĩo kĩama gĩkĩ kĩaringwo nĩ ũndũ wa roho wa ngai and these are the some of the things iria ũngĩnũt roho wa ngai ndarĩ kũu ũthiaga number one kwaga mahoya nĩ kũrĩ makanitha matahoyagwo wĩra waku nĩ kũina no maine mathaa bote number two kwaga teaching twathoma na wee haha atĩrĩrĩ rukaia nĩ kũbũthomithia athomithagia tũthome rĩngĩ na matukũ macio gũgĩkinya atĩ mũthĩ ũmwe nĩ kũrutana arutanaga koguo kanitha gũtararutanwo kiugo kĩa ngai roho wa mungu ni mchache hapo hiyo kitu imetomboka mahali kalate sino bishop hiyo kitu imetomboka mahali ukiwa makanitha meroagira kura ino mathaa matano kwari ke kuino mathaa matano agokira I prophesy tena kuga rugama weo ajo prophesy kuri papapa wapere kanitha utari na mahoya kanitha andũ matara hoya that is one indication ya gũkuonia there is a loophole somewhere number two nĩ kwaga kũrutana jesu ekaga atĩrĩrĩ ũngĩthoma kuma Matthew nginya injiri harĩa ĩrokĩra gũthirĩ wa mbere atonya thunagogi-inĩ athiaga kũrĩa gĩkũnjo akarutana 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 arĩkia gwĩka ũguo rĩ rĩu akahonia mĩrimũ na ona ciama ingĩ agĩciringa aciringa ka cirĩ ũrutani-inĩ ona ciama ingĩ agĩciringa nĩ ũrutani tu nĩ mbica aracorera andũ yo ũrutani so kũrĩa we ũthiaga kanitha mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ rĩ ihinda rĩanyu rĩa kũhoya rĩkoragwo rĩrĩhana atĩa because kũringana na maandĩko that is the one thing prayer number two kwaga urutani na urutani wa maandiko urutani wa kiugo kĩa ngai urutani wa kiugo kĩa ngai anything eja ya kiugo kĩa ngai that one is a cult and it is a myth sure urutani wa kiugo kĩa ngai Bwana Yesu asifiwe sana amen number three tarorai kigogo ni nikĩ mũthiaga rĩ andũ ũraihu wa matukũ ũkoragwo ũhana atĩa Najua mimi ni mchungaji wa Deliverance, sasa lazima tufunze watu. Yeah, yeah, sure. Unajua matuko kwa moko na miaka igana. Mwili huo ni tawadhi kama mtu wa miaka 30 na mshirika wa kanisa. Mwili huo ni 40. Easy vi for me give. Nimo ndani ya kanisa hai. Dahili ya dalimu yuzi ni dia ni dia kana dia kana ni gaji kama mtu gati. Tuna fellowship ino ya yuzi. Tuzita fellowship re chairman wa kanitha ucio wa yuzi re aragamaga gatwira na mutuhoere tuna mathiko ni turatigiwa ni mundu fulani mushitika wa kanitha na hakuri wa mimi muno tuhoe macio mareka mangi
yani ugethie ugethie nie muneki igwatiriri mbona wa watu wanakufa hivi jiwani ni guthi mawa yae at least gikwe mara ya kiria ndo yako kwini ndima hoye ni ndo nile kiroto munene wa kanitha ucio a senior bishop kiroto ni ndo gohora akira ndo nile kiroto ini oete divai eno tu nyuaga ya tukihana muganda wa mwathani no kubewe aranywa thakame cia andu riu igitika ake sire ta he mudu amona hare au athie kuona kiro ni ndi twa cuthaniriria maitho ndo kirari ajari nda heto kana ndia heto nga heto so gai aro tuteithia kumenya ni kuturathi makanithaini tondu kanitha ta na roho wa gai it is easier to know sure ah it is very easier ko kira gi kirirwo muno maundu mare makome kirirwo muno ni maundu mare matangiteithia roho mathithagia o mwiri kanitha muno muno utari na mahoya na utari na urutani wa kigo kia gai there is a big question hena handu ugututwarite na ni ngwiguaga tahena handu turabatara kurikarikira muno tondu tutitiketi ndagika nyingi hari kugaga atiriri ndege irandaga uga andu ni makoo mathondekeire roho kiharo gia kumba gutire mundu ungikorwo ataharĩrĩirie maroho handu ha landing na moke the kingdom of God is of reasons why that uyu twamũkĩra nĩkĩ nĩ tondũ kwao nĩ kwa ũna nona nona nake nĩna nĩ reasons so niĩ no hoye tu andũ a Ngai ii landing yako ya kĩroho ũiangarie sana no ũreta thank you nĩ kũndirikania kwĩna mũthamaki wĩtagwo Jehoshafatu Jehoshafatu arĩ mũthamaki wendetwo nĩ Ngai na nĩ arutaga wĩra wa Ngai wega ũthamaki-inĩ wake rĩ akĩgĩa ũthoni na Ahab agĩa ũthoni na Ahab mũthenya ũmwe Ahab akĩmwĩra atĩrĩ ndũndwarĩa mbara ngarũe na kabũrũri kĩhagaragia Jehoshafatu akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgũtwara mbara njo ciaku nĩ ciakwa na ciaku nĩ ciakwa wee twende vitani no Jehoshafatu akĩmwĩra atĩrĩrĩ tatuĩria kĩrĩrai kũrĩ andũ a Ngai acio magĩũka amwe makiuga marotanio Jehoshafatu thĩinĩ wake ngakĩigua hanĩ ta matirĩ na roho wa Ngai akĩmwĩra gũkũ gũtirĩ mũnabii wa Ngai gũkũ gũtirĩ ũngĩ wena kamũrũ kega kandagaĩra maũndũ moru mũno mũndũ ũcio oka na nĩ magĩthiĩ nĩkaia mũrũ wa imura nĩkaia agĩũka ngĩmwĩra nĩ kuona ndona aisiraeli makĩũrĩra ta matarĩ na mũrĩithi aba akiuga mũndũ ũcio nĩ oho nginya hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na akĩhũrwo igũrũ ritũ this is what the Bible says mathiĩ mbara-inĩ Ahabu akĩra Jehoshafatu niĩ ndigwĩkĩra nguo ciakwa cia mbara we nĩ we ũgwĩkĩra we Jehoshafatu wa ndwararĩ we nĩ we ũgwĩkĩra nguo cia mũthamaki ũreke niĩ njikare o ũguo casual tũthiĩ mbara kũngĩkorwo mũthamaki wa bũrũri ũrĩa marũaga nau augĩte atĩrĩrĩ mũtikarũe na mũndũ o wothe mũrũe na mũndũ ũrĩa wĩna nguo cia ũthamaki kĩrĩa gĩateithirie Jehoshafatu nĩ mbu Ariyo yete bagia tinia ni ariyo ya la vatu tiamu de kana wanyita so Jehoshafatu re ni age akuire giku gitari giake tondu ni akondekera roho wa giku landing okay tondu kuya marara mudu wikirite nguo cia uthamaki aya moka bara ine ni no wikirite nguo cia uthamaki ni Jehoshafatu na nĩ ũkũra merirwo ũrĩa wĩna nguo cia thamaki na arĩa megũkaga megũkaga ũrĩa wĩna nguo cia thamaki moe nĩ Ahabu matakĩwe Ahabu na maitho matakĩ moe no desturi ya mbara cia Isiraeli na mahinda mau nĩ atĩ mũthamaki nĩ oka nĩ arĩ na nguo ciake cia mbara koguo nĩ ũrĩ mũkũrana gatagatĩ ka andũ aya othe so Jehoshafatu nĩ angĩakuire gĩkuũ gĩtarĩ gĩake nĩ ũthondekera roho ũcio roho wa gĩkuũ hakũmba we nĩ athondekera roho wa gĩkuũ hakũmba atekũmenya na nĩ mathiĩ mbara that is what is happening in our lives today wow ndikana andũ aya nĩ maranyita ĩ ngai aramatĩrĩria ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno rĩu rĩ andũ aya mathondekete kwĩ mũndũ ũngĩkorwo tondũ kwĩ mũndũ ũratwĩrorera twatigia ndagĩka inya tu tune he mũndũ ũratwĩrorera na
mudu cio ri no gukorwo tu wathondekete landing to tukugwa rugano rwa senior bishop ni gusanio yana kuria iria we ureta ona meta generational class tugo kukire mudu ya ai uroya tiri na niri ingigiteithika atia nduraga ithomo ini no ngoraga maundu maria maririe mami makiria papa na nimo manadia ureta mutungatiri wa deliverance teithia andu aya ndagika cio cito ithatu tondu ya mwico ni ya kuheana namba yaku ngugutethia na njira ino mundu wa ngai number one no no wohorwo that is no equal deliverance na njira ya kuraga madhabahu uangalie mahali baba yako alikuza mama yako alikuza alikuwa na kanini uvunje hiyo madhabahu togini atoka ulale sio lazima no ni kuri extend ucithiaga cigakira na kurira deliverance iringanaga na urikiu tareke kwire kwina ciana haha cia mundu wi haha itathomaga thukuru ndwari mirimu ki mwana athi thukuru ruguo kategori teyo ri cio cases icio ta ndirenda mundu arore cases ciake urore case yaku urore case yaku umirore uguo tafadhali mbitengerie kanitha-ini tondu solution iriyo kigongona-ini either na njia ya kujivunjia madhabahu wee mwenyewe njira yaku utigithukania na ritwa riaku kana kiria gi thiini waku kirutwo kokugaragara mathaa maigana he mundu wanjiraga atiriri ati manjiraga he mundu utuagwo ritwa fulani watua ritwa riu ugakua kana ugatura na thiina kana ukaguruka ritwa riu thiini wa family riu mundu ucio njuragia tutuite mwanake witu na tona riu ri onake akinyia miaka ino ri ni anjiriria gute mbau riu ukona na andu macenjia twana twao kameta ngari kageetwo ngima tondu watuo riri ari ni no karihuruka tatuire uhoro ucio ni rio nyende kuria a Kristiano atiriri bona kwanyu murauga ni kuri kansa we muhonoku urwarite kansa andu aria matari ahonoku then difference ya gukihonoka yari ki ni kumaanisha kansa iyo ina reason na gitumi kiu no kirutirwo na gitumi Proverbs 26 verse 2 you got three tena gathanga na mumbukirire wayo kana nderi na mwerere wayo uguo no gukirumi gitari na rugwata gitanginyita gutirwo gukona bahati thiini wa uthamaki wa kiroho ati uragwirira ukimunyaka atiri rungai arotuteithia nigetha cases ta icio iremete andu metikire gucirehe kwa ngai na no ngwire na njugi uu utanahurira thimu abohoe ngai akuhe kimenyithia gia ati ni ndi ndungata yake ata ucintore sadaka yako kabla nipigie simu njitagwo apostle Ibrahim Karanja uria ngai uyu ni ndungata yaku ino deliverance aria kari ni ya roho waku ngai agå konbamä ra rä rä gå gä å ka kå rie niä rä nä gå kana confidence exactly rä gä katä rä rä ndungata ya ina 54 ä kåräkagia ina 54 ä katä rä rä må ndå wa ngai heana namba yaku namba yakwa ya thimå nä we no 0713 111 062 njitagwo apostle Ibrahim Karanja hunjagia na kanitha wa Altar of Elevation kuria Choka Kagundu Road na muthenya wa rucio twi na ibada uria mwage ati ni sarakasi cia makanitha na sarakasi cia maundu ugoka tu na notebook yaku ukana kirikaniro ni tukarutana kiugo kia ngai tondu kiu iyo niyo hinya witu exactly kiugo kia ngai na mahoya na ngai atuiguira tha ohorane andu makuonaga må thenya å rä kå å rä a waragia na andå wa non wa må thenya å rä a njaragia na andå wa non wa nä getha tåhote kwa identify case ya gwä kwo deliverance na case ya kå ruta igongona na case ya må ndå kå hoya na kwä na case ingä onaga ici ti cia mahoya ici nä cia advice nä må thenya wa Wednesday kuma thaa inya cia rå cinä nginya thaa kenda ngoragwo harä a kanitha-inä witå kuma Wednesday rå cinä ä tä kä ra gå ka na gå ke tene tondå andå no aingä gå ke tene nä getha tå hote kwa identify case yaku tå menye nä ya approach ä rä kå so må thenya wa Wednesday nä gå korwo kanitha-inä kå rä a Altar of Elevation Choka Kangundoro na nä ndakwä hoya å tanahå rä ra thimå ä tä kä ra kwahoya ngai waku akå gå rä rie ndä ndungata cokera namba rä a må ico 0713 111 062 wow å cio etagwo
akuri no Kenya One kana mundu gwitwo Apostle Ibu wa Kayore niwe tuma nake agituhia horo wa kindu gigwitwo deliverance na makinya maria makinyago na uria mundu aroraga case yake uria irathie na mbere nigetha kumenyeke kana how na advice how ni haku wihoere how ni haku ruta igongona kana how ni haku ubigirike itoke ikiria etago Apostle Ibu ungionage kure handu ngata ya Ngai haha ni mundu njoi ati ucio ni mundu wa Ngai na roho uria uhuthikaga thiini wake ni roho wa Ngai.